Matindaga me rĩrĩ, matindaga me gũtũ ta njũkĩ ĩkĩhũnga irũa. Ngeithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Lawrence Ndekere wĩ kũrĩa Texas, Dallas. Thank you very much. Reke tũingĩre ngathĩti-inĩ na akanjĩra atĩrĩrĩ, ngathĩti ĩkatwĩra atĩrĩrĩ, Kamau. Ngathĩti ĩrĩkũ? Ya Daily Nation. Mũthenya wa ira kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM nĩ marathondekire ngwatanĩro kana maigire mekũrutithania wĩra hamwe hamwe na maranyitana nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene, na maraiga magũthondeka nginya manifesto ĩmwe, andũ atano a kuma mwena wa ODM na andũ atano a kuma UDA, meaning nĩ maiguanĩire atĩ nĩo magakorwo me kĩama kĩmwe. Ndikana nĩ kĩama gĩgwĩtwo ka he ũndũ gĩgwĩtwo hihi rĩngĩ gĩtwo undo, ndiũĩ kana nĩ gĩgũcenjia rĩtwa, no nĩ atĩ nĩ makũnyitanĩra hamwe na marute wĩra me hamwe, thirikari nyandandũku. Mbica ĩno mwĩroreri ũrona haha karatathi-inĩ ka mbere ka Daily Nation nĩ ya atongoria a UDA na ODM. Mwena wa UDA ndĩrona President William Ruto, deputy wake Professor Kindiki na magovernors Susan Kihika na Cecily Mbarire. Mwena wa ODM naguo ngona mũtongoria wa kĩama kĩu na hena Musalia Mudavadi. Mwena wa ODM ngona mũtongoria wa kĩama kĩu Senator Oginga, Governor Wanga na mũthuri ũngĩ hau itaramenya. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũgathira rũciũ wa thirikari ĩno nyandandũku wĩ kũrĩa Lake Naivasha Resort. Na ira nĩ macira mũno. Nĩ tũthiĩ karatathi namba cigana nĩ gwacirwo mũno harĩa page 6, karatathi namba 6. Na Njoroge macira andũ aya na moiga gĩkĩ gĩthurano no nginya mahotane, tondũ president araugire meciria-inĩ make ndangĩenda gwĩciria andũ angĩ macindĩte gĩthurano gĩkĩ, tondũ the alternative is difficult to fathom, that side is in chaos. Side ya mũng'ethanĩro nĩguo president is in chaos and all they do is fumble and mumble when asked for a track record. Ũngĩũria andũ a mũng'ethanĩro track record yao, track record nĩ kĩna Gĩkũyũ? Mũrutĩte wĩra ũrĩkũ? Nĩkĩ mũngĩonania wĩra ũrĩa mũrutĩte? Ũngĩthiĩ ũmorie, kũringana na president, andũ acio mati ũndũ mangĩkwĩra mekĩte. Andũ a mũng'ethanĩro kũringana nake, mũcemanio nĩ mũke nĩ atongoria, tondũ kwĩna ambunge 250 atandĩka hau tondũ atũria 200 ngũria. 250 MPs. Ĩĩ. Na ndĩronire wa Mumbi kũu kuma Mathĩra. Kwĩna senators 46. 46 senators. Ĩĩ, ko taretĩkia ambunge 250. Kenya tũkorwo na ambunge igana? 349, ah, 290 kana nĩ matarĩte nginya women reps. Tarothe. Nĩ 349. Bathe women rep makorwo marĩ ambunge. Tigagai kũhoka Koguo nĩ atĩ. 349. Haya, koguo 250 me mũcemanio Naivasha. Maseneta 46. Senators makoragwo othe 67 ũtarĩte nginya kwamũrwo. Magavana kĩbaũ. Mothe makoragwo me 47, koguo 27 no matararĩ kuo. Madeputy governor 20. O 27 nĩ matirarĩ kuo. Na maministers ma thirikari nene. Nĩo mararĩ kũu. Nĩo me Naivasha, tondũ mũcemanio ũgathira rũciũ. Oh. Nĩ maracirire maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, ũhoro wĩgiĩ manyũmba, ũhoro wĩgiĩ mabarabara na motungata ma mũtũrĩre. Toguo nĩ marathondekire kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũikara thĩ yũke na ũhoro mũiguithanĩrie wa kana ndeto ĩrĩa mekũrehera mũingĩ nĩ tondũ wa ithurano cia 2027 marĩ kĩama kĩmwe kana ngwatanĩro ĩmwe, ODM na UDA. Ndĩrona ta hena ũndũ ũrenda kuongerera. Nĩ ũguo waigua maraiga atĩrĩrĩ, o nĩ maiguanĩire atĩrĩrĩ, magakorwo na candidate ũmwe na nĩ William Ruto. That is the koguo already nĩ madecidĩte atĩ ODM na UDA magakorwo na one candidate ũrĩa nĩ William, William Ruto. Na gũtirĩ kuonekana ngwatanĩro nene ũũ. Ĩno nĩyo ya kerĩ ĩrehete hamwe atongoria acio ingĩ ũguo ndakwĩra. Ya mbere yarĩ hĩndĩ ĩrĩa Kibaki manyitanire na Raila, hĩndĩ ĩrĩa gwathondekirwo thirikari yetagwo ya Grand Coalition. Rĩu rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ thĩinĩ wa history ya bũrũri wa Kenya atongoria aingĩ ũguo gũkorwo me gĩikaro-inĩ kĩu kĩmwe makĩaria na rũmwe. One gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũcio. Kĩũria nĩ rĩrĩ, atongoria aya rĩ mena mũingĩ? That's a Aikia good a kura question. me mwena ũrĩkũ? That is a good question. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno twagĩrĩire kũũria. Ambunge aya 250 rĩ, mũingĩ wakwa rĩ wĩ nao? Magavana maya rĩ, maseneta maya rĩ, mena mũingĩ? Tondũ tarĩu korwo ambunge acio mena mũingĩ rĩ, for example, o mũmbunge mũhe kura cigana korwo nĩ gũthurwo? O mũndũ ndũkĩmũhe ngiri ta 30. 60. Tuge 50. Koguo ndona icio nĩ iragũtha mita 10 na kĩndũ. Haya, reke tũrĩkanie na icio. Mwĩroreri nĩ aigua, nĩ agũtwĩra ũrĩa ona. No mũcemanio ũcio ũkĩrĩ kũrĩa Naivasha, ODM makĩnyitana na UDA, na gũtirĩ kuoneka ngwatanĩro ta ĩyo Tũthiĩ ĩkũrehe hamwe atongoria aingĩ ũguo. Tũrĩkanie na cia siasa, tũthiĩ page 7. Tũtingĩrĩkia ciaca, Njoroge. Ciaca Nĩ nyingĩ. tũrathonga nayo nginya 2027. Haya, cia siasa tũratuĩka atĩrĩrĩ, ira Kalonzo nĩ araririe na mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i nĩ araririe. Maragia kũndũ gũtiganĩte. Na makĩaria rĩ, ngathĩti ĩraiga atĩrĩrĩ, both leaders have agreed that selecting a single candidate to face Ruto would require painstaking negotiations. Atĩ nĩ mĩario, mwĩroreri, ĩtarĩ mĩhũthũ, nĩ mĩario mĩritũ mũno, mĩario ya mũndũ kwĩrutĩra, nĩ mĩario ĩgũkorwo na ruo ya kũgĩa na mũndũ ũmwe ũrĩa ũkang'ethanĩra na William Ruto gĩthurano kĩnene. Nĩ kĩndũ kĩngĩ matanaiguana, matiraiguanĩra rĩrĩ, mũndũ ũcio egũthurwo atĩa, tondũ rĩrĩ kwĩna kĩndũ kĩretwo rival ambitions. Ũguo nĩ kuga atĩa? O mũndũ ndakĩrĩ na kĩoneki gĩake, o mũndũ ndarakĩenda gĩtĩ gĩkĩ. Hena kĩndũ kĩngĩ kĩretwo distrust. Ĩyo nĩ ndũ, Kamau? Distrust nĩ kwaga kwĩhokana. Haiya. Na hena ũndũ ũngĩ wa gĩthĩnji ũretwo rĩrĩ, ciũria cia nũ wĩ igũrũ rĩa ũrĩa ũngĩ ũkĩringithania igũrũ, tondũ ma principles maya, nũ wĩna qualification nene gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Tondũ ta rĩu Kalonzo Musyoka, Njoroge rĩ, athurirwo mbunge rita rĩa mbere 1983. Where were you in 1983? Kana kanini kareruta gũtembea. Nĩrĩo Kalonzo aingĩrire ũtongoria-inĩ. Matiang'i nake nĩ tũronire makĩruta wĩra na Uhuru wa Kenyatta. Rigathĩ wa Gachagua ararĩ deputy wa President William Ruto na anaruta mawĩra mangĩ. Rĩu rĩ, nũ Martha Karua anakorwo thĩinĩ wa thirikari? Harĩ andũ acio othe rĩ, nũ wĩna qualification ĩ igũrũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũramagia. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ opinion polls, tondũ kũratuĩka kwa amwe maraneana tũthendi, ĩkĩra nĩ niĩ. Ĩkĩra nĩ Opinion niĩ poll nĩ irahakanwo. Ĩĩ, nĩ ĩkĩra nĩ niĩ ndĩ igũrũ. Rĩu koguo opinion poll ici ndũngĩciĩhoka. Tiga ũguo, Kamau, ndiakĩmaka taigue. Wamakio nĩ kĩna? Ndirĩ ndona ũkĩmaka. The process must take into account Kenya's ethnic and regional diversity and produce a candidate capable of assembling at the broadest possible coalition. Broadest. Broadest. Koguo thaa ici twĩna broad, rĩu yũke broadest. Yũke broadest coalition. Nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩa koguo ũgũthurwo rĩ, mũng'ethanĩro ũrenda broadest. Ĩ, ũrenda mũndũ ũrĩa rĩrĩ ũngĩhota gũkorwo atĩ no aiguĩke bũrũri wĩ wothe. Rĩu rĩ, ehe. Ha, orio kana no atuĩke mũnini. Kalonzo nĩ aroririo kĩũria kĩritũ mũno, kana no atuĩke mũnini wa Sifuna. He avoided giving a yes, a categorical yes or no. Kĩrĩa araigire rĩ, nĩ araigire, "I wouldn't have a problem, not only about him but any." Noigua ndanaheana anja direct. Matiang'i nake rĩ, Matiang'i nĩ araugire hena ũndũ ũmwe ũramũgia kũrĩa kwa mũng'ethanĩro wa atongoria amwe kana andũ amwe me kũrĩa mũng'ethanĩro, arĩa wĩra wao no kũrumana na gũkũria rĩrĩ kwaga kwĩhokana. Ta rĩu Matiang'i araugire amwe nĩ maramwĩta mũrũ mũrũ, na Gĩkũyũ nĩ tũkũmuga nũ? Huko. Nĩ huko ĩ. No nĩ no mũthigani. Mũthigani. Atĩ Matiang'i araugire atĩ ona nĩ akoretwo agĩtwo mũthigani. Matiang'i akauga atĩrĩrĩ, amwe arĩa mararumana rĩ, thikĩrĩriai, amwe arĩa mareka atĩa? Maramũruma. Ĩĩ, nĩ arĩa marĩ wabici mũgũnda wa Uhuru wa Kenyatta North Land ũgĩtharĩkĩrwo. Nĩo maramũruma. Nĩ a marĩ wabici hĩndĩ ĩrĩa kwa Uhuru kwairwo mbũri. Niĩ ndiũĩ. Na nĩ Matiang'i ũroiga tini tondũ ndikanjie They were kũhũrwo. there when former President Uhuru Kenyatta's Northland estate was raided in 2024. Ndũgĩtue ũguo nĩ kuga atĩa na And Gĩkũyũ? my house was broken into. Na Matiang'i arauga atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa mararumana rĩ, Kana maramũruma. Kũrĩa kwa mũng'ethanĩro rĩ, marĩ wabici Kwa Uhuru hĩndĩ gũkĩiywo. ĩrĩa Kwa Uhuru gũkĩiywo, kwathire gũkĩiywo mbũri na tuonire. Na gwa Matiang'i gũkĩbunjwo. Ĩĩ, Njoroge, nĩ acio marĩ wabici hĩndĩ ĩrĩa Niĩ kwa ndiũĩ. Uhuru kwaiyirwo Niĩ ndiũĩ kũringana na tondũ- Matiang'i. niĩ ndiũĩ tondũ ngathĩti ũngĩthoma the next paragraph nĩ gũkwĩra kaũndũ, ĩkwĩre atĩrĩrĩ, the former interior cabinet secretary, nĩwe ũcio rĩu Matiang'i, appeared to direct some of his criticism at, hey, DCP Rigathi Gachagua taũra and his allies who have increasingly sought to define who should be regarded as the principal figures in the opposition. Kĩu nĩwe gũtaũra. Atĩ kũrĩa kwa atĩ andũ a DCP nĩo maroneka ta atĩ nĩo marenda kuga nĩo magatua no ũraiguĩka na no ũtangĩiguĩka. Matiang'i nĩ arathire na mbere na kuga atĩrĩrĩ, in the opposition that we are building, it is not like a seminary where we have the mother superior. Gũkũ ti ta kũrĩa kwa andũ mathiaga gũthomera wĩtagwo atĩa? Maũndũ ma Ũ sister- kanitha. ũ sister wĩtagwo rĩrĩ mother superior, nĩwe ugaga ũndũ wothe sisters mageka. Koguo rĩ, ti kwa mathĩa. One ti kwa mathĩa. Koguo kwa mũng'ethanĩro kwĩna mother superior, kũringana na Matiang'i. Ĩti ngathĩti tũrathoma. Ĩĩ. Matiang'i araigua mũng'ethanĩro rĩ kwĩna Mother Superior. Agathiĩ na mbere na kuga there is hypocrisy in the opposition. Matiang'i anga nĩ akuma mũng'ethanĩro, eh? We are a grouping of equals with diverse but complementing strength. Tũraigua atĩrĩrĩ, tũrĩ atongoria mena hinya ũtiganĩte na moni tofauti. Kũringana No na- mũndũ ũmwe witũ nĩatige kuoneka tarĩ we mũnene gũtũkĩra kana tarĩ we Mother Supi. Superior. Rĩu hihi no ũcio ũretwo Mother Superior kwa opposition? Niĩ ndiũĩ, tondũ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩraiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ Matiang'i nĩarathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, atĩ nona gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩ kũrĩa mweri 16 July gĩa kũrĩa Karau nĩ ĩronanirie it's evidence of what he described as the opposition's failure to honor agreements and work collectively. Aya. Atĩ gĩthurano gĩa Karau nĩ kĩronanirie atĩ mũng'ethanĩro ndũngĩruta wĩra wĩ hamwe. Tondũ nĩkĩ maraiga atĩrĩrĩ, Jubilee nĩ yetĩkĩria kwĩyeheria nĩgetha ĩrũgamie, nĩgetha DP ĩrũgamie mũndũ kũrĩa Karau. One. Ah, kũrĩa Mbere North. No hĩndĩ ĩrĩa kũrakinyire nĩ hao rĩ, marerirwo mũndũ eringie nĩ rwa nyarĩrĩ. Njoroge, haha reke njĩkĩre rwĩmbo rwa Kamaru, thenga thenga nĩ ciũmbũrane. Ndarora rĩ, Matiang'i nĩ waigua mĩhwa ĩrĩa oka nayo? Nĩ waigua andũ arĩa erekeire atĩ Mother Superior na atĩ andũ marĩ wabici kwa Uhuru gũkĩiywo mbũri? Ta nĩ tũthiĩ page 4, Mr. Gĩthĩnji. Kamau kahiũ hegũcoka hanyitane we. Nĩ mũng'ethanĩro, reke twĩrorere mweri ũrĩ nja rĩ. Nĩ wĩroragĩrwo. He mũndũ wĩho mũri biacara, mũndũ ũrĩte tũindo twake, page 4. Mũndũ ũyũ nĩ wa kuma bũrũri wa Zimbabwe, etagwo Wicknell Chivayo. I have Kamau, ndakwĩrire I have tried my best kũrĩra rĩrĩ kũ body shame mũndũ. No to shame mĩtugo. Ĩtiguo mĩtugo nĩ ĩcĩmagwo, ĩtiguo? Ũngĩra mũndũ mĩtugo yake, no ndũkamwĩre kũringana na mũmbĩre wake wa mwĩrĩ. O ũrĩa hana ũguo nĩguo arĩ. He's wonderfully and whatever made, eh? Ĩtiguo? Ĩĩ, nĩguo. Mũthuri ũyũ kũratuĩka atĩrĩ, Kamau, nĩ mwĩyonania na nĩ mũndũ wendete kwĩyondotora. Nĩ thũng'ũng'ũ. Ngathĩti ĩrauga nĩ billionaire, no ũtonga wake nĩ ũrĩ ciũria nyingĩ mũno kũrĩa woimire. Na ũngĩenda akũgũrĩre kahũtĩro, mwĩte Sir Wicknell. Ũngĩmwĩta Sir Wicknell akenaga mũno. Ahũraga hĩ na njegeke. Mũndũ ũyũ arokire gũkũ gwitũ hĩndĩ ya rũracio rũrarĩ kwa President Ruto. Mwarĩ nĩ aragũrwo. Mararĩ kũrĩa kwao mũgũnda Kilgoris wa ĩka 900 ũretwo Intona Heritage. Igongona rĩathira-rĩ, mũtongoria wa bũrũri aroya mũndũ ũyũ Chivayo, aramwĩkĩra ngari yake, aramũkua karũgendo na mũtumia wake, karũgendo ga kilomita 3 athiĩ helicopter-inĩ yake. Harĩa aratigĩte helicopter yake. Mũndũ ũyũ aingĩra ngari-inĩ ya president, president ũyũ aranjia kuoya video icio ciro nyonaga mũkĩoya TikTok nginya handũ ĩtagĩrĩire kuoywo, aranjia kwĩyondotora nayo akiugaga, "Oh my God, what kind of grace is this?" Nĩ mararĩ kũ andũ aya mararĩ rĩrĩ, Kamau? Mararĩ arĩa metagwo A list guest. A list nĩ kuga atĩa? Nĩ ageni nding'ũri. Ageni nding'ũri maretĩtwo mũciĩ wĩtagwo rĩrĩ, kũrĩa Ruto akĩte mũciĩ wake mena mũtumia wake, Intona Farm. Mũndũ ũcio nĩ ũigana atĩa? Nĩ ĩka 900 wĩ kũrĩa Kilgoris. Kũrĩa Kilgoris, mũndũ gwĩtwo President William Ruto, na nĩkuo mũciĩ rĩu gwake, akĩte mũciĩ gwake. Nĩ gathaka, etagwo atĩa, gapaco ga ĩka magana 900. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Chivayo, Njoroge rĩ, ũtonga wake ndawonete na njĩra njega. Macira maingĩ mũno. Nĩekũagwo, nĩekũagĩrwo, ndũrahĩtia. Nĩ arĩ macira maingĩ mũno ma ngukumio kũrĩa South Africa na kũrĩa kwa Zimbabwe. BBC nĩ yekĩte ũthuthuria mwaka wa 2025 na ĩkĩheana riboti ĩrĩa yonanirie atĩ Zimbabwe Anti-Corruption Commission nĩ ĩrathuthuria Chivayo nĩ ũndũ wa maũndũ ma ungumania. Ũtonga wake ũtaragwo na dollars. Nĩ ngwenda wongerere hau, nĩ gũkuongerera ndĩrakuongerera i Chivayo was once imprisoned for fraud. Anohwo nĩ kũiya. Although he has sought to overturn his conviction at the Supreme Court despite completing a 3-year sentence at Chikurubi Maximum Security Prison in Zimbabwe. Onakorwo nĩ athire igoti-inĩ akĩgeria kweheria gũtuĩrwo gwake, nĩ aikarire njera mĩaka igana? Mĩaka 3. Na mũndũ ũyũ ti rĩa mbere gũka Kenya, nĩ okaga maingĩ, na hĩndĩ ciothe angĩũka no nginya ahũrwo mbica na nene aya na atongoria a bũrũri. Na nĩ ngwenda gũkwĩra kaũndũ, Kamau, haha kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ, he loves to display. Kamau, ni mũndũ wothe Nĩ endaga kuonania, mwĩyondo. ni mũndũ endaga kuonania, nĩ njiguaga guoya, nĩ ndĩmwĩtigĩraga. Nĩ yonanagia mũno mũno. Ũtonga ũrĩa naguo na kĩ maũndũ mothe. Waku nĩ endete ũthũkire. maica mau ma igũrũ. Ĩ, ndwaigua, he loves to display his proximity to power. Nona mũndũ wothe wendaga nginya kũhũrwo, nĩ ũrona, Kamau, andũ othe mendaga nginya ta rĩu rĩngĩ mũteti oka handũ kana mũndũ mũna ng'ani mũhũrwo oka rĩ, mbica. ona ateng'erie kũhũrwo mbica. One, onanie nyuma kũna tuma na ng'ania tũkwaragia angakie maũndũ maingĩ, endete ũguo ũyũ. Na kũratuĩka nona he mbeca kũratuĩka arenda kũrehe. Na arenda kũ invest gũkũ gwitũ $100 million. Icio nĩ ta mbia cigana? Ta Dora milioni 100. Ta billion cigana ũna. Mũndũ ũmwe. Eh. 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 No angĩkorwo ti mbeca theru rĩ, tũtigũcienda. Ciata gũtũ aiko. Ciata tũrehera thĩna. Ĩni. Angĩkorwo nĩ cia kũiya na kũu kwagoka nacio gũkũ, ithuĩ Kenya twenda mbia theru. Haya, tũthiĩ page 3. Page 3, Kamau rĩ. Yes. Mahead teacher nĩ makoretwo na thĩna tondũ kũratuĩka he mbeca marutaga magacitũma kwĩ rĩrĩ, gwĩ kĩama kĩrĩa kĩao kĩa mahead teacher gĩtagwo Kesha. Ĩĩ, na cirekagwo thukuru. Na iregagwo thukuru. Kũratuĩka atĩ icio nĩ mbeca cia mũingĩ mũrahũthĩra ũrĩa gũtagĩrĩire. Andũ a Kesha ti rũhonge rwa thirikari. Kesha matongoretio nĩ mũnene wao, principal wa Murang'a High School Willy Kuria, matinarĩria ngathĩti ĩno ya moria. Na kũratuĩka Kesha ĩkoragwo na kĩndũ members 7,000 na he mbeca marutaga. Then igũrũ maruta ciringi 500. Igũrũ wa ũguo, o thukuru he mbeca ĩtũmagĩra kĩama gĩkĩ gĩa Kesha, nĩ kĩama kĩa arimũ anene toguo woiga. Ta rĩu kũratuĩka Mang'u High School yatũmire 2.27 2.7 million. Atĩ Mang'u High School ĩkĩnengera kĩama kĩa arimũ Kesha ciringi cigana? 2.7 million. Jesus. Kesha's total collection would cross the 1 billion mark if schools represented by the 70, by the 7,300 head teachers paid. Alliance High School yatũmĩire Kesha milioni 2, 2.1 million. Nĩ ciake. Moi Forces Academy ĩkĩnengera kĩama kĩu milioni 2, nĩ kĩama kĩa arimũ anene a mathukuru O nĩ macio. mwaka mũgima i. Ĩĩ, mwaka mũgima. No ta imagine icio nĩ mbeca cigana cina kĩama kĩu? Kĩama kĩu Oh, the kĩambĩrĩirio period under review, the period under review nĩ mĩaka igana, nĩ kahinda kaigana atĩa? For the year ended 25th of June. Kĩama gĩkĩ, Njoroge, kĩambĩrĩirio 1960s na muoroto ũkoragwo arĩ kũnyitĩrĩra arimũ anene na njĩra ya kũmahe motaro ma kĩũtaaramu na kũmanyitĩrĩra thĩinĩ wa kaunti ciothe 47. Mbeca icio nĩ ciaingĩha. Ĩĩ, na marerwo atĩrĩrĩ ma head teacher, mbeca ici ti cianyu. 2 milioni twarie marĩ cingĩthomithia ciana cigana secondary? Ĩ, nyingĩ mũno. Ya rĩu gwĩtuĩka thukuru ya Mang'u ĩkũruta, na Mang'u nĩ ya mũingĩ. Ona Na Alliance, Alliance. ona Alliance ĩkĩanĩte 2.1. Na Moi Forces. Ĩĩ, nĩ thukuru nyingĩ, ona Alliance Angĩkorwo Girls. mararuta 2 milioni rĩ, icio nĩ ta ciana kĩ tũhe mwana kĩ ngiri igana igana, cio nĩ ta ciana 20. Ah, nĩ mbeca nyingĩ. O thukuru ciana 20 ithiaga mbeca cio ithiaga gũkenia arimũ ya Kesha. Thigari iria, page 2, no mbica tũkuona, tuone mbica page 2 tuthiĩte. Thigari iria kana mũthigari ũrĩa woragire kana wĩkũĩirwo kũraga ndagĩtarĩ Mũtiso na nekwĩrwo angĩ erĩ nĩ marakinyire igoti-inĩ, nĩ acio ũrona mbica-inĩ hau mũthenya wa ira. Na nĩo Elijah Kibelion Kimoi. Ũcio nĩwe mũthigari. Daniel Nĩ ũrĩkũ? Mwangi Njoroge. Mũthigari nĩ ũrĩkũ haha? Ũyũ wĩ right, far from right. O ũrĩa wĩ mũico biũ, mwena ũrĩa wa ũrĩo i. Ĩĩ. Ehe. Hena Daniel Mwangi Njoroge na Kevin Ngugi Kinuthia. Ĩĩ, haya. Tene tũthiĩ karatathi namba rĩrĩ 10 ũtekũngararia. Ndigũkararia, Kamau. Njoroge, bũrũri ũyũ kwĩna andũ maretwo ngang'i, na ngang'i ici ciahota gũtũthũkĩria gĩthurano. Kwĩna nyanake irorũra gũkũ ikĩhahithagia andũ mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti, na honge cia ũgitĩri citoya makinya ma naihenya. Nĩ wega tũmere na mũgambo mũnene atĩ tũtigĩtie mwaka ũmwe, mwagĩrĩirwo mũkũmithie ngang'i ici ciothe itikanathũkie ũyũ bũrũri. Andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũgitĩri marauga atĩrĩrĩ, wagi wa mawĩra kũrĩ andũ ethĩ nĩ ũratũma anake moneke na njĩra hũthũ kũrikurutwo, kũrĩhwo na gwĩtwo gũthũkia mĩcemanio ya kĩũteti ya arĩa angĩ. Ĩni, anake aingĩ gũkorwo matirĩ wĩra mararuta, anake aingĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, ta rĩu ũrona nginya andũ a nduthi na ti othe, nĩ tũgũkorwo rĩngĩ ndarĩ na customer hĩndĩ ĩyo rĩ, angĩtũrokera kana ihenya nĩ egwĩka atĩa? Nĩ ekũguthũka. Ta rĩu gũkũ Nairobi kwĩna ngang'i 130 arĩa marabatara tu ka message kana gathimũ kamwe, ũkamona mokĩte ihenya mũno harĩa metwo. Mombasa kwĩna ngang'i active, ngang'i 73, ona Kilifi kwĩna ngang'i. Igue ma. Ciringi 2,000 ũngĩrĩha mũngang'i, manjagia na ciringi 500. 500 nĩ magũka mũcemanio wa kĩũteti makũgambĩrĩre kana makugĩrĩrie. Na nĩ ũrĩa mekaga ndamaka mũno, if they can be hired by politicians who ask them to carry knives, no na meragwo mũkue no kue itheraita. Ndũgoke Ndũgoke ithĩrĩ. moko matheri. Ehe. Politicians are squarely to blame, mũtigethe mũndũ ũngĩ. Mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũũrio ciũria, ng'eng'ino ciraima kũ kana goons ciraima kũ, mũndũ ũrĩa aramarehe nĩ ateti. Masters, goon masters nĩ politicians, nĩ ateti aya aitũ. Nĩo ene nyanake ici. Njoroge, mũndũ ũyũ gũka mũcemanio wa kĩũteti nĩgetha agũkenerere kana agambĩrĩre, arĩhagwo ciringi 500. Oh. Nona ta rĩu ũngĩkorwo nĩ wenda kamũcemanio handũ, andũ aya wonaga mũcemanio wa siasa rĩngĩ nĩ kũrĩhwo. Kana kũ mobilize. Yeah. Na mobilization nĩ mbia, of course. Ũngĩenda oke rĩu kwendia guoya, ahahithie mũndũ ũrĩa mũracindana nake, Kana arũe akarũe mbara na ngurubu ya mũndũ ũcio mũracindana nake. Metagia 2,000 kana 5,000, gatagatĩ ka 2,000 nginya 5,000. Gũtigĩkwo atĩrĩrĩ, Kamau, nĩgetha andũ aya maigue ruo ateti rĩ, ũkaiga atĩrĩrĩ, ona we arehe goons rĩ, na ciamenyeka nĩ associated nawe rĩ, ũkahingĩrwo kũrũgama. Thĩna nĩ kũmenya, tondũ nguni ndĩngiuga ĩheirwo mbia no. Nĩ hinya mũno No kũmenya. ũkiuge kiuga sisi ni Tondũ wakama. Gũtirĩ. Sisi ni wakamau. Atakĩrĩ Kamau, maneaga cineanagwo nĩ mũndũ ũngĩ, ti Kamau atĩ ũrathiĩ kũmane harĩa maguta-inĩ. Ehe. Ehe. Ĩ no gĩke ũguo katarĩ ũkanengera tarĩu we rĩ, we rĩu ũngĩtũma rĩ, eh, ona ndũngĩtũma your brother. Aca. Nĩ wethe rĩu mũndũ ta Kĩnyambi, mũndũ ũngĩ wĩ kũraihu mũno. Mũno. Ona tũtaratarainie. Ona ona ĩ. tũtonagwo nake. Na ũcio anena ona nguni icio ona itionaga mbia ikĩnea no ineanagĩrwo ndirica-inĩ. Nĩ hinya mũno mamenye nũ ũra paymaster nũ. Haya, rĩu rĩ, thĩna mũnene ũrokĩra haha ningĩ, ta rĩu tũngĩgĩa ngucanio nawe ya mũgũnda, ũgũthiĩ ũndehere ngang'i. Nĩ irahũthĩka rĩu nginya maũndũ mangĩ matarĩ mega rĩu ma kũingata andũ nginya mĩgũnda. Ta rĩu Nairobi gũkũ gwĩtagwo Eastlands, kwĩ ngang'i icio mũno. Cigiragia andũ magake mĩgũnda yao na gũkwemba kasi na cigĩtwo nĩ anene. Na no amenya rĩu rĩ, ona kũrĩ andũ mĩkora ĩngĩ ĩkoragwo ĩ mĩkora rĩu ĩrahota kũhithania na goons, ĩgetua Ĩni. ĩũkaga kũiya andũ thimũ. Ta rĩu na mĩcemanio ta ĩno ya kĩũteti, andũ kwĩ ndaigua beyond targeting the muggers, the robbers stabbing people, there is an urgent need to look at the different form of organized crime and how gang groups operate, because therein lies the heart of the problem. No nginya twambe twĩcirie nĩkĩ kĩreka, tondũ matuĩkĩte threat. Yes, nĩ ũgwati Matuĩkĩte mũnene threat. mũno. Ĩni, it's a threat. In fact, thaa ici tũrerwo atĩrĩrĩ, nona violence kana ngahĩha rĩu nĩ commodity, nĩ kĩndũ kĩrendio. Ni kama ingĩigua kwĩna mũcemanio wa ũteti rĩ, akĩrĩ kũra njũraga, tondũ rĩu kũu ndũgũkora kwĩna andũ ega mokire gũthikĩrĩria cera, no kũrĩ andũ angĩ marehirwo. Niĩ nĩ thiaga mũcemanio wa ũteti wa mũteti nyendete. Ĩĩ, nĩ ngũthiĩ. Na nĩ rĩu Ta rĩu herĩ itatĩra mĩcemanio yao, ĩĩ. Arĩkũ? No ndũgamaga o hau matuka-inĩ, ngathikĩrĩria herĩ. Ĩĩ. Na ũkĩmenya Mĩcemanio yao ndũkarute ndingĩtĩra. gathimũ, waruta gathimũ kwanja ĩyo macho tatu ĩngĩhĩtũkwo nayo Ya, ũtarĩ na wona. niĩ ndĩkĩrĩ na kĩrĩa. Haya, nĩ tũthiĩ page rĩrĩ 11, atĩ mũndũ ũrĩa wĩna mbeca nyingĩ biũ nĩwe ũgathurwo Kenya ĩno ya Ngai. Ĩ, harĩa Highest hakinyĩte bidder. Ĩ, nĩ harĩa hakinyĩte rĩ, siasa cia Kenya ituĩkĩte nĩ cia mbeca, na Kamau ciringi nĩ ĩraruta wĩra. Ciringi ĩno ĩrahũthĩka na kĩnjoroge wa Gĩthĩnji, from chartering choppers. Kũhaya ndege kana gũcaria ndege, helicopter. Ĩĩ, kwanja rĩu nĩ mũgũciona mũno kũrĩa matũũra-inĩ kĩhiũka karau, ndĩraigua kũratindaga mĩrurumo. Ndege ici ma helicopter nĩ ikũhũthĩka mũno. Wa kerĩ, kũhaya digital strategists. Ũcio nĩguo mawĩra maitũ rĩu. Kamau, ũngĩnjĩra nduĩke digital strategist waku, Ĩĩ. I'll do it for you. Ndũke atĩ ũkũnjĩhia atĩa? Haya. Rĩu mararia na gatĩ nĩ ndĩmoĩ andũ, nĩ njũĩ the partners in crime, nĩ ndĩmoĩ. Financing opinion polls. Ndikwĩrire ĩyo nĩ kũrĩhwo irĩhagwo, ngwĩrire tene. Tuge nĩ Opinion Kamau, atĩ andũ maraiga nĩ Kamau. Ah, andũ gũkũ maraiga nĩ Kamau. Katarĩ kũigĩrĩra igĩrĩire. Gũkũ Ngogoyo County mũndũ no Kamau. Guoka andũ ta Mwarimũ Njago nĩ mageria kũingĩra kuo. Ah, ndũngĩona. Opinion Ndũngĩona. ĩrwo yuge Mwarimũ Njago nĩ na kura igĩrĩ. Opinion ĩrambata kwambata kũringana na ũrĩa ũraigĩrĩra. Kwĩrwo Wanango ndakinyĩtie merĩ. Ithiaga na ũrĩa mũndũ araigĩrĩra. Haiya. Ta rĩu ũngĩenda kuonania atĩ ng'ania makagũkora makwĩra rĩu rĩ hena kakĩrĩa tũreka ĩ, ndũgĩke atĩ tũgũikie mbere. Mũkwenda atĩa mita oyai opinion poll ici muonaga nĩ mbeca ikũheanĩirwo nĩ ngathĩti ĩyo igatini. Rĩu IEBC ĩraiga atĩ nĩ gwĩkĩra kuburi harĩa ũtagĩrĩire gũkĩria mbeca iria ũrĩhũthagĩra. No rĩu kĩroria nĩ rĩrĩ, tondũ ine as a candidate nĩ ũrendwo ũ appoint kĩndũ gĩtwo campaign finance manager na mu disclose donors and account for campaign spending. Koguo andũ arĩa, mũndũ othe ũrarũgama nĩ egũbocwo kwandĩka, gũcaria mũndũ Njoroge wĩ mathabu na ũcokagia returns. Njoroge, thikĩrĩria. Kwekwo mathabu mothe rĩ, na andũ othe marora maũndũ rĩ, they admit that matching President William Ruto's logistical capacity and political machinery remains one of their greatest challenges. Atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto akinya nĩ kĩbeti na ũhoro wa gũkorwo na network, no na network ya gũtonya kũhungura ĩyo nĩ Igũrũ haritũ, mũno. nĩ haritũ. Nĩyo ĩtagwo logistical challenge. Logistical nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũpenyai. Mũndũ wa Kalonzo orio, inyu mũhana atĩa? Araugire, the answer does not lie in billions or secret financiers." Araugire okaba mahũthithie no matikahutie indo cia mũingĩ. No gĩthurano kĩgĩaga goro nĩkĩ? When politicians resort to bribery. Ĩ nĩ andũ marakeba gũkĩra andũ Kũgũra. mabangĩte, kĩrĩa andũ mabangĩte. Na nĩũĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, Kamau, njiguaga andũ amwe makiuga atĩrĩrĩ, atĩ we ndekire campaign, we no kĩbati aharĩirie, akĩreka inyuĩ mũtũre mũhũyũkaga gũkũ mũkiugaga ũrĩa mũkuga na slogan cianyu. Thikũ cia mũico, kĩndũ mweri ũmwe rĩ, agoka. Agĩũka na gĩbeti One. na akĩingĩra, na kwĩ andũ maugaga ũguo na makehũra gĩthũri. Nĩ Rĩu njũĩ rĩngĩ nĩ ũmwe monete wao kau ke ugaga more ũguo. strategic, tondũ gatiratũma rĩrĩ no menya ũngĩhũthĩra kĩbeti tũtionaga kanya ga gũ scrutinize ũratwĩra atĩa. One one, tiga andũ a karau marĩa cukuru tina icire rĩ, mararega ũhoro wa kĩbeti kũu rĩ, gũkũ kũngĩ kũratuĩka metereire kĩu kĩbeti takĩ. Ĩ Njoroge, kwĩna andũ marauga narĩ korwo nĩ gwitũ, kwĩna andũ marauga narĩ korwo nĩ kwao kũrarĩ gĩthurano Ndaiguire angĩ kĩnini. makiuga kai gwitũ ithuĩ tũkamũconora. Ta imagine andũ makiuga ũguo, atĩ ithuĩ gwitũ ti karau, inyuĩ mwatũrehera indo nĩ tũkamũhe kura. Ta imagine. Rĩu rĩ, inyuĩ nĩ mũkwenda mũmenye ũhoro wa ũrũmwe na thayũ nyũmba ĩno, nyũmba ĩno nĩ mũkwenda mũikie maitho haraihu. Nĩ tũthiĩ page 19. Ĩ tũgũthiĩ break thutha wa ihinda, no maũndũ merĩ tu tuone mbica ĩ page 19. Ĩhĩ, hena rũgano rwĩ page 19, rũu nĩ rwa bata mũno na kaba tũcero kidogo. Governor wa Nairobi Johnson Sakaja, nĩ ũĩ Sakaja? Ĩ, Sakaja ndĩmũĩ. Ona nĩ ndĩmũĩ. Arerwo ena mĩeri 3 arĩhe pending bills. Very good, very good. Pending bills cia bilioni 81. Nicio nĩ ũkũmenya kũrĩa ũkũruta mũthuri. Ĩĩ. Andũ Governor marĩhwo mbeca Sakaja, ciao. Ici mbia nĩ ũgwetha. Nĩ ndĩrenda watho ũcio twarwo kaunti iria ingĩ. Othe other counties rĩ, maheo nayo thikũ na ite. Haya, ndeto ĩno ĩrarehirwo mbunge ya Nairobi nĩ mũndũ ũretwo rĩrĩ Davidson Gefoine, popularly known as DNG. Ũyũ nĩ ũrĩa wainaga? Ah, ndiũĩ. DNG. Ndirĩ He sure. mũini wetagwo DNG. Nĩ ndĩraririkana DNG. Haya, katũkire MCA. Ngwĩciria nĩwe, ndiũĩ. By the way, I'm not very sure. Yeye ni DNG, Davidson Gefoine. Mi naona hii jina ni ya musician. Nĩwe ũrarehire ũhoro ũcio. Arerirwo thĩinĩ kahinda ga thikũ na iterĩ, na nĩ mĩeri 3 rĩ, ũke na njĩra ya ũrĩa ũkũrĩha mbeca cia andũ acio. Yes. Suppliers, contractors, mũndũ wothe wĩna thirĩ gũkũ Nairobi arĩhwo within mĩeri 3, na ũcio nĩ ũhoro ũgũthira. Sakaja, ici mbia nĩ ũgwetha. Either ũrĩhe mbia kana ũtuonie gacĩra karĩa tũthi gatuni. Aca, tũthi page 23. Oh, okay. Icio mbia nĩ egwetha, aheo mĩeri igana 3. Ndĩrenda tuone mbica ĩha, Njoroge, tondũ nĩ ĩrahutia andũ aitũ, arĩmi a nyeni kuma Kiambu kũrĩa Limuru, macirehete gũkũ Wakulima. Kĩohe kĩmwe gĩa thũkũma kiumĩte o Limuru Kiambu, kĩratuĩka nĩ kĩongererekete kidogo. Rĩu kĩrendio ciringi 35 kuma harĩ ciringi 20. Andũ arĩa mũrĩaga nyeni He gũkũ Nairobi. Nyeni ciĩna goro ta kĩndũ kĩngĩ, nyeni. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, gũcirĩma kwĩna goro. Na ndamaka Na atĩrĩrĩ, ũkui. Nyeni ciumaga Limuru, nyeni iria nyingĩ cia gũkũ Nairobi. Ciuma Ũguo wagweta. Limuru, Limuru rari na Kinangobu. Ĩni the main supply is from Limuru in Kiambu County. Na wega wa arĩmi a Kiambu, marĩmaga indo organic. Ona gwitũ nĩ organic, Kiambu, Nyandarua organic. Gwitũ ndũgakoraga kĩrĩa tũgĩkĩra o ũguo. Tũrĩmaga na thumu organic. Yeah? Koguo ũguo nĩguo Nairobi ĩhana. Tũrĩkie na cartoon. Page 17, tuone cartoon. Good. Na ira ndathikirie Matiang'i akiuga atiriri, aroririo atiriri, we ndumagĩra barabara ta andũ arĩa angĩ tũtikuonaga. Araiga atĩ wĩra wake ti wako atĩ we ndathiaga ngari igũrũ, we njĩra ĩngĩ ya kũruta wĩra, atĩ ona hĩndĩ athire mbere ya kamĩtĩ kũrio atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũrathiĩte gwĩka mathukuru? Akiuga kathukuru ithomagĩrwo obici Jogoo House. Wanyita? Mĩario yothe rĩ, tondũ ndamĩthikĩrĩria nginya ĩno ĩ ngathĩti-inĩ rĩ, Matiang'i arongoreirie ũ? That's a good question. Tondũ mĩario ĩno yothe ĩna nongorerio, arongoreirie ũ Matiang'i akĩaria o araria? By the way. Haya, kuga atĩ we ndegũthiĩ kũhũyũka, wanja kũu nĩ barabara. Gũcinũra arĩa angĩ, atĩ ndegũthiĩ kũhũyũka ngari igũrũ. Kuga nĩ aregire gũtigĩrwo gĩtĩ gĩa karau. Kuga atĩ na, na nĩ ũkwenda ũndirikanie marĩ na cigana? Marũgamirie. Marĩ na kura 190 na macuco. Ũngiuga matiakinyirie merĩ nĩ hena ki. Kĩra kuga nĩ He? Haya, auga atĩ mbũri kwa Uhuru ikĩiywo rĩ, andũ amwe marĩ gĩtĩ-inĩ. Auga atĩ gwake gũkĩhũrwo rĩ, andũ amwe marĩ gĩtĩ-inĩ. Auga atĩ kwĩna andũ maretua as mother superior. Ke tuone cartoon, mwĩroreri, page 17. Nĩ tũgũcoka gũthoma mĩario. By the way, kama wĩra witũ haha rĩ, it is to disseminate nĩguo. Nĩguo. Tũkathikĩrĩria ũrĩa ũrauga, tondũ rĩmwe Kamau nĩ tũrĩroraga maũndũ maritũ na njĩra ndikĩru mũno. Really, we are united. Mũraiga twĩ hamwe inyuĩ. Mwĩroreri. Ngari ĩno tũtiramenya kana yathiĩ ikinũ. Yone. Kana yathiĩ magumu. Ehe. Kana ĩrorete Tũmũtũmũ. Ĩ, tũmũtũmũ. Ngari ĩno ĩna ndereba igĩrĩ, ndereba ũmwe na thũmbĩ, na nĩ arakũhwo nĩ mũtumia wĩ thutha wake. Kĩrĩgwo we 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 twende ibi. Ĩ. Na hena arũme angĩ thutha hau. Ĩ. Hena ũngĩ nake nĩ arutire mũtwe nja wa side mirror. Ĩ. Hena ũngĩ ũcoragwo ũũ, rora. Ah, ti wega, kũu rĩu ĩno nĩyo body shaming na ndiendete. No rĩu he wĩkĩrĩtwo Ekagwo wiper. ũũ. No he wĩkĩrĩtwo wiper, he wĩkĩrĩtwo wiper. Ĩ, wiper. Hena ũngĩ nake rĩ, kĩni gĩkũraiha ĩ. Na rĩu kĩrĩa kĩamakia rĩ, no wĩkĩrĩtwo wiper. Ena marangi tofauti. Ĩ. Ndekĩrĩtwo rangi ũmwe na One. ndekĩrĩtwo wa kĩama gĩake. Ĩ. Ĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ mũndũ Ena rangi wa yellow, ena Eh. rangi wa orange na ena mwena ũmwe rangi wa white. Nĩ kuga nĩ mũndũ ũtangĩhokwo. Haya. Rĩu ngari ĩno ĩthiĩte na kũu ĩ. Mwĩrori ta twĩrei. Kwĩna bara ithatũ, bara ĩmwe ĩretwo Linda Mwananchi, Ĩyo ĩngĩ ĩretwo DCP na Jubilee, na ĩngĩ ĩgetwo PLP Wiper Democratic Party. Aya nĩ ya Njoroge na Icio njĩra nĩ bara. nguhĩ. Aya nĩ atũtekũgweta mũndũ rĩtwa. Nĩ nyandĩke hau mbere. Handĩkĩtwo United Opposition. Inua. Sawa. Mũregakĩrwo ndarega gakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha mburoti. PIMC Global Consult Limited twĩna mburoti cia 18 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Mburoti citũ ciĩ kilomita 1 kuma rami-inĩ, hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes, na title ciĩ tayarĩ. We kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ, nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu, ndũkauge Malindi yagairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Gĩthomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Kĩroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Wakana tarĩki 13 mwaka ũyũ, ndũkanage kũnyitanĩra na Beth Kimani kuma Overstone Properties akĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria, akĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Yes, Njoroge. He ciĩrĩ iroranio. Ĩ. Tondũ andũ aya ao mũng'ethanĩro katuni kau gatuonia ũrĩa ngari ĩmwe ĩrarora na kũrĩa na ĩngĩ ĩrarora na kũrĩa rĩ, magĩgathiĩ gũikara metha-inĩ maranĩrie rĩ, na rĩngĩ cira wa Gachagua ndũrĩ ũratuo rĩ, gũtirĩ cira wa Gachagua ũtarĩ ũratuo wĩgiĩ kana nĩ agetĩkĩrio kũrũgama kana kĩndũ ta kĩu. Ĩ. Andũ acio magacira na Gachagua rĩ, magakorwo makĩenda Gachagua one thĩna kana akorwo Aya sawa. me mwena ũmwe. Ĩ, arĩa me mwena ũmwe. Ĩ, Ĩ, ũgwĩciria magakorwo mwena ũrĩkũ? Ĩ. Hena rĩrĩ, hena kũrĩanĩra, hena nĩ mũndũ wandũmĩra message, hena kwenjanĩra, hena kwenjanĩra kuo gwĩkuo atĩ ndũrenda noiguo hena amwe maroneka ta mena na ũnene, no twarĩkanĩire metha-inĩ maũndũ maya Merĩ. kura. Yes. Woka na kĩ metha-inĩ. Yeah, numbers. Tondũ siasa nĩ numbers, nekĩo ũrona na The Standard ĩrauga numbers. Warehe kĩmetha-inĩ woka na cigana. Maũndũ ũyũ na kura 1,000. Yes. Na nĩ njuke na 1,000,000 ũcoke uge nĩ tũkũiganana. Yes. Arabu rĩ, metha ĩno ya atongoria a mũng'ethanĩro rĩ, ĩrathio nĩ andũ metagwo party leaders kana principals. Ĩrĩ tiguo? We wĩ deputy, eha party leader waku. Oh! Nĩwangenia. Ndirecirĩtie na oh, nĩguo gwatuĩkire. Party leader wa Jubilee no. Njoroge tũmuramure ngathĩti tatiga kũndokeria ũhoro. Ũranjĩra rĩu tũgũcoka kũrania ciũria nditũ. Let's speak those that uncomfortable truth. Aya, Atĩrĩrĩ, ngathĩti ya Standard andå atiga nini DNG ũcio twauga rĩ, nĩ nĩ MC wa Woodley Ward, ũyũ ũrarehire motion ya kuga Governor Sakaja arĩhe aheo thikũ naite. Arĩhe andũ mbia ciao. Nĩ arĩ mũini. Nĩ Ah, DNG nĩ ndecirĩria, Agĩcoka rĩu akĩingĩra siasa. Kĩũria, Yes. nĩ matarainie na ũrĩa warĩ ngibũ-inĩ na nĩwe warĩ MP wa Mathĩra? Ngwĩciria hena gũtarania kwĩ Mũndũ ũngĩmenya no atwĩre, mũndũ ũngĩmenya no atwĩre. Ndona tarĩ angĩkorwo Akorwo aimĩte a grandson. political family. Grandson, oh yes. Rĩu rĩ, nĩ wakĩigua tũgĩũka gũcira rĩ, woka na kĩ ici numbers, game of numbers, ici ngathĩti ya The Standard. Mwĩroreri, kũndũ kũrĩa kwĩna kura nyingĩ nĩ Mount Kenya Block, ĩna kura 5,700,000. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩnyitanĩte East na West. Hatarĩ Ti West ĩ ika. Hatarĩ ndeto ici cia rũkũ. Haya, Mount Kenya nĩ ndamĩtiki. Nairobi, ũngĩenda kura cia Nairobi, korwo no ũheo kura ciothe Nairobi, ũngĩheo 2.4 million. Million nĩ ndatiki na ũmenye Nairobi aingĩ nĩ akũ. Reke twambe twanjie, reke No, tũthiĩ na no nene na ũrĩa kĩrĩma. ici nene ĩrĩa nene biũ nĩ Mount Kenya Block. Yes. Ya kerĩ nĩ Nyanza. Nyanza ĩna 3.1 million, nĩ ndatiki. Ĩkarũmĩrĩrwo nĩ Nairobi na 2.4 million. Nĩ ndatiki Nairobi. Nĩyo namba ithatũ. Namba inya nĩ North Rift. Namba inya nĩ North Rift, ĩna 2.3 million. Na North Rift nĩ kũndũ ta na kũrĩa rũgongo, nĩ wakũmenya Ĩĩ, nĩ ndakuona kũrĩa Nandi, Elgeyo Marakwet, Wambate Keiyo, nginya Turkana. Uasin Gishu. Wambate Pokot nginya Turkana. Kũu nĩkuo, kũu nĩkuo na tũkiuga 2.3 i macuco. Haya, tũthiĩ ĩyo ĩngĩ ya gatano. Namba ithano nĩ na nĩ maiganainie rĩ, Coast na Western ta maka nĩ maiganainie kura. Haya, 2.2 2.2. Ĩtiga ndona. Ala. Haiya, so Coast nĩ ĩra neutralize Western. Haya, ĩgithĩ tũmathabu ndekithĩtio nĩ mũndũ nĩ twaingĩrana. Tarora, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Coast na Western kura nĩ imwe. Ĩĩ, haya, North Rift na Nyanza rĩ, nĩ ũndũ ũmwe na Mount Kenya. 2.2 2.2, ehe. Nona nona Mount Kenya nĩ 5.7, na aya angĩ nĩ 5.5. Koguo North Eastern, yani Mount Kenya ĩra neutralizwo nĩ North Rift na Nyanza. Njoroge. Nyanza na North Rift mangĩheana ciothe ciganaine rĩ, maheane 100% rĩ, na Mount Kenya iheane 100% rĩ, Mount Kenya Block rĩ, andũ acio me Nĩ square maiganaine. me 00. Nĩkĩo Ruto ataretigĩra. Haya, kwĩna Coast na Western. Icio nĩ maiganaine 2.2 Koguo, 2.2. Western ĩngĩhe mũndũ ũmwe yothe tegũcagũra ona kamwe, na Coast ĩhe mũndũ ũmwe tegũcagũra ona kamwe, nĩ maiganana. Kalonzo wa Musyoka rĩ, ena 1.7 million gwake. Haya, Kalonzo wa Musyoka rĩ, maraigananio nĩ North Eastern na South Rift. Ha, North Eastern ena 1 million na South Rift nĩ ya Bomet, Kericho na Naroko. Kwĩna kura ngiri Na magana Kajiado. manana. No he ũndũ ũmwe ngathĩti ĩroiga na nĩwe gatũthome, atĩ ndari ici kana namba ici mwĩroreri tũrakuonia haha rĩ, na kabica ka o mũndũ, na kũrĩa umĩte rĩ, ti kuga atĩ ũguo nĩguo angĩheo kura. No aheo makĩria kana aheo nini. Nĩ wega gũtheria hau mũndũ akauge atĩrĩrĩ, Mount Kenya yothe rĩ, Atĩ ĩkaheng'ania, kana Nyanza yothe rĩ, kana North Rift rĩ, ĩkaheng'ania. Njoroge, ũngĩka mathabu maya rĩ, ĩ wĩke ithabu rĩrĩ wega, Ruto arabatara 10 to 20% ya kĩrĩma acoke. Nao mũng'ethanĩro marabatara gũkorwo manyitanĩte gũkũ kwĩ guothe. Othe. Manyitane. Othe, hatarĩ ũrera ũrĩa ũngĩ atĩrĩ nĩ warĩire mbũri cia Uhuru, makorwo me kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Hatarĩ ũkwĩra arĩa angĩ atĩrĩ niĩ ndigũka ngari igũrũ, hatarĩ ũkwĩra ũrĩa ũngĩ atĩrĩ wĩ deputy. Tondũ gĩthweri nĩ wanjĩtĩkĩra kiugaga atĩrĩ, msafiri ni aliye bandarini. Me hamwe othe macoke manyite kura ici cio Ciothe. hatarĩ kamwe. Matige gwĩkũanĩra na gwĩcukanĩra na ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ, atĩ we nĩwe mũnene gũkĩra arĩa angĩ. Tareke ngwĩre mĩario ĩraririo nĩ Moses Kuria. Githĩ Ĩtĩkĩ. mũtiũĩ Moses Kuria? Nĩ ndĩmũĩ Moses Mutha, nĩ ndĩmũĩ wega Reke biũ. ngwĩre ũrĩa araugire. Mutha araugire atĩa? Araugire atĩrĩrĩ, Moses Kuria, Moses Kuria ekĩte mathabu. Page K. Page 4. Moses Kuria he mathabu ekĩte na gũthoma na gĩthũngũ ũtarĩrie. Moses Kuria anga nĩ wa mathabu. Ĩĩ, Kĩrĩa nĩ yake. wakiri, nĩ wakiri ngwĩciria. Profession yake. Nĩ Anga wakiri. nĩ accountant we. Anga nĩ wakiri. Haya. Former cabinet secretary Moses Kuria has argued that Ruto does not necessarily need to regain the overwhelming support he enjoyed in Mount Kenya in 2022. Gĩthurano gĩũkĩte, Ruto ndarabatara kura cia Mount Kenya kana ndarabatara gũikĩrio ũrĩa aikĩirio na njĩra nene nĩ andũ a Mount Kenya. In Nĩkĩ? my projection, Ngĩcirĩria na ngĩratha, President Ruto is going to be re-elected without the Mount Kenya vote. President Ruto agathurwo kana agacoka gĩtĩ-inĩ ona atarĩ na kura cia Mount Kenya. Moses Kuria added, If the president gets 13% of the vote in Mount Kenya, Angĩheo kura 1 harĩ 10 cia Mount Kenya, that would be a very big win for him. Ona agakorwo aigĩte nĩ sawa. Akaingĩra rũcinĩ, it will be a bonus. Na Moses Kuria eka mathabu mau magayania bũrũri ũguo wona ũgayanĩtio haha nyamũ ici ũguo Tathiĩ page wona. 5, tathiĩ page 5, tũrĩkie na page 5, tũkũrĩkia Ũhoro tũrĩkie na gũthira. Cecilia, na tũrore numbers icio wega harĩa regional battlegrounds kũratuĩka Western Kenya rĩ, Western Kenya, eh? Kũroneka mũndũ gwĩtwo Sifuna rĩ ena 28% west, koguo na ndarĩ na ciothe, no no tũkuga atĩ kwĩ mũndũ ũngĩ ona ciothe. Aca, gũtirĩ na ciothe. Ena 28% cia na Ruto ena 14% kũu. Haya, tuoka Lower Eastern rĩ, Kalonzo ena 58 na Lower Eastern nĩ ũhoro wa ikamba-inĩ. Rĩu gũkũ nĩ kwao. No, na no Ruto na ona kwao ndarĩ na ciothe. Ena 50, ena 15%. Nairobi rĩ, Raila ena 57%. Ah, ici nĩ iria iria cia ciekirwo tene. hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ĩhĩ, Sifuna atakĩrũgamĩte hĩndĩ ĩyo we. O no rĩu tũrarora 2022. Nairobi 2022 rĩ, Raila arĩ na 57, Nyanza Raila arĩ na 86, Western Raila arĩ na 61, Eastern rĩ, Ruto arĩ na 51 na Raila 47, na Mount Kenya rĩ, Raila arĩ na Ruto arĩ na 77. Nona mũng'ethanĩro nĩgetha weherie Ruto no manyitanire kuma karĩa kanini nginya karĩa kanene na macoke makaumĩra othe hatarĩ gwa gũtigwo nyũmba. Aca, mahote kumĩria andũ mũthenya wa tondũ gĩthurano. Tondũ thĩna nĩ rĩrĩ, Kamau, no uge atĩrĩrĩ, mũndũ no aige atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndakĩona mũnene witũ arenda tũgathura ng'ania, ĩtiguo? Ya andũ maumĩragio nĩkĩ? Na ũyũ nĩ ũndũ wa bata mũno mũndũ abatiĩ eyumĩrie. Siasa nĩ irĩ Ndakũgĩra gwaku nyũmba nĩkĩ ũgathurane? Kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna watho. Nĩ tondũ rĩrĩ, kaingĩ twarorio andũ nĩ macokete andũ nĩ mamenyete atĩrĩrĩ, kaingĩ ithurano itisolvaga problem ciao. Aya nĩguo maroiga. Ĩĩ, marauga Koguo no gũthuranwo mũndũ e nyũmba. Andũ aingĩ ta rĩu gũtagĩthurirwo andũ 40% na tũthiĩ twĩkĩrwo thesis nĩ andũ arĩa mathomete a ndagĩtarĩ kĩbico matirĩ maratwĩra nĩkĩ gĩatũmire andũ 30 not andũ aingĩ nginya arĩa matarũgamire mataimire gũthurana. Mũng'ethanĩro mangĩconyitana othe nĩ makainainia mũnene, no mangĩgayũkana, aya reke ngwĩre. Ai, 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 Makarigwo ai, ai. rũcinĩ. Makarigwo rũcinĩ. Nĩ wona rĩu kwanja ODM na UDA nĩ manyitana, Njoroge? Nĩ ngwĩrire atongoria arĩa mararĩ kũrĩa andũ a gũthurwo 250 rĩu aya kĩrĩa gĩkũmateithia nĩ manyitane na magũagũe arabu metĩkĩre rĩrĩ ciama nyingĩ cirũgamie andũ. Ĩĩ. Nigetha a mũndũ akaimĩria andũ ake. No makamwĩra atĩrĩrĩ, ona ngondũ wa kĩama gĩkĩ rĩ, harĩa president tũrathura ng'ania. Tondũ niĩ rĩu niĩ mauga atĩ na meke nomination njega ĩ nĩgetha ikomĩrĩria rĩrĩ arĩa makagũa metĩkĩre kwĩra andũ maumĩre. Na kai gakĩroneka gĩgĩthiĩ gĩthirũ na na kĩroneka marore gĩgĩthiĩ. Marore mbica ĩrĩa nene, mbica ĩrĩa nene nĩ ĩrĩkũ? Tũbara tũtũ twa gũkũ matũra-inĩ matige. Anga gĩthurano gĩkĩ ũrĩa tũronaga, anga itakuwa mwecheche. Yeah? Itakuwa mwecheche. Mwecheche nĩ kuga atĩa? Nĩ ngũri, nĩ kĩritũ, nĩ kĩritũ gũkĩra ũrĩa tũreciragia. Nĩ kwanja kĩndũ kĩngĩ gũkĩritũhia, tũthiĩ page 3. Nĩ goons. Goons threaten credible polls. Ĩĩ, ũmenye goons no cigirie andũ kumĩra. Kamau, ndũngĩenda kũigua atĩ wathiĩ gũthurana gathimũ gaku nĩ gegũthiĩ. Rĩu koguo thirikari nĩ yambe ĩnine goons. No goons ici ikoragwo kũ? Ndũĩ no andũ no ciana citũ na no brother citũ na no sister citũ. They are still people, nĩ andũ moĩkaine, ti andũ matoĩkaine. Goons ti mũndũ na you see, when you give it a blanket name, nona hĩndĩ ĩrĩa moiga atĩ ah nĩ goons, no ũngiuga Kamau nĩ goon, Njoroge nĩ goon, Karanja wa Meki nĩ goon, nĩ kũhota gũcũvĩka. Haya. Tondũ tarora tarora mbica ĩno ĩ haha. Nĩ ndĩramĩona na nginya kaĩ kũrĩa airĩtu nguni. Tarora. Mũirĩtu ti mũirĩtu. Aya nĩ arũme armed with whips and clubs. They grab a protester in attempt to stop her from demonstrating in Nairobi. O aragirio gũthiĩ maandamano. Aya nĩa maragiria mũndũ kuandamana nĩkĩ? Nĩa? Mekau. Who are they? Matũmĩtwo nũ? No andũ aya aingĩ rĩ, mũtigethe eneo ene, andũ aya nĩ ateti aya. Nona atongoria aya nĩo ene magoons ya he Njoroge nĩ weka mathabu mau na igũcokera tũthabu tũu wega. Ndona atĩrĩrĩ, We. mũng'ethanĩro wenda kũhota gĩthurano gĩkĩ, nĩ manyitane othe na makorwo atĩrĩrĩ, na mareke ciama nyingĩ cikorwo ciĩ kando, yani ciama irũgamie andũ ao. Then makorwo na a united person ĩrĩa marathura harĩa rũgongo. Nao matigĩrĩre nĩ maimĩria andũ ao mathi magathurane. Hatarĩ gũtigwo rĩ akĩongithia karatathi namba 7, tũrerwo mbunge ĩno twĩ nayo nĩ yoete title ya bata na ya goro mũno, House of Corruption. Angĩkorwo he ungumania, karatathi namba 7, angĩkorwo he nyũmba yanakorwo ĩ corrupt. Kuma Rĩu Ngai ombire thĩ ĩno nĩ mbunge ya Kenya. Ĩno ya 13th. Yeah. Na twĩ mbunge Most 13. corrupt. Na kũratuĩka atĩrĩ, Kamau, na twarie ma, korwo nĩ kĩheo kĩraheanwo, Kĩngĩheo mũmbunge wanyu. Arĩa mekuo thaa ici a mbunge icio no maheo kĩheo kĩa gũkorwo mena ungumania na kũrĩa heheto. Ta rĩu wa mbere kumbũra atĩ mbeca nĩ iheanagwo mbunge arĩ George Koimbũri, mũmbunge wa Juja. Atwĩrire atĩa Koimbũri Njoroge? Ta tũririkanie. Atwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ nĩ metagwo makaheo kĩ? Maheirwo rĩrĩ, he told, maheagwo ciringi 2 mirioni nĩgetha, no acokire akiuga nĩ maheni. Mahĩtũkie finance bill. Acokire kuuga atĩ nĩ maheni. Acokire nĩ arehe wĩira. Haya, rĩrĩ Rigathĩ wa Gachagua arahamũrithio rĩ, nĩ tuiguĩte ndeto atĩ ambunge na maseneta metagĩrwo mirioni kuma 4 nginya 10 mũndũ He ũmwe. Mũmbunge warehete gũkũ na nĩ ndarikana amũrehete hĩndĩ ĩrĩa kwa hĩndĩ ya gĩthurano, ĩtagwo Junet Mohammed. He recently confessed Nĩ aretĩkĩrire matukũ ma ica ikuhĩ that money exchanged hands during the impeachment. Atĩ Gachagua akĩhagũrwo nĩ mbeca ciahũthĩkire. Gachagua ndahagũrirwo atĩ tondũ andũ marĩ na conscience. John Methu Gachagua ahagũrirwo tondũ andũ nĩ maneirwo kĩ. Mbeca. Ĩyo nĩ mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo ũũ. Mohamed John Methu, senator wa Nyandarua, ona akiugire atĩirwo 10 akĩrega. Senator wa Makueni ĩtagwo Daniel Manzo. Arauga atĩirwo cigana? Icio rora, Kamau. 4, akĩrega. Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ twĩrĩga kũigua magavana makiuga nĩ mbeca metagio nĩ maseneta, na waga kũneana rĩtwa rĩaku ũgatuĩka we wĩ mũici. Twathurire andũ arĩkũ? Ungumani ũrĩa ũrĩ nyũmba ĩno, tiũĩ gũgwĩkwo atĩa nyũmba ĩyo. Ungumania mũingĩ mũno. Rĩu agĩkorwo ambunge nĩo maratuonia kũiya rĩ. Na ũici ti mwega, ũici wa indo cia mũingĩ. Ha, ũici wa indo cia mũingĩ ti mwega. Rũgama karatathi namba 10. Kagucia ndarĩ aroka. Ndimuonete. Karatathi namba 10, ũhoro ũyũ wa nake president gũtwĩrĩra maũndũ na matirakinyanĩra. Rĩu onake haha nĩ ateaga kura. Rĩu kabaru kũmwĩra ma. Tũramwĩra ũrĩa kũrĩ. Ĩ, njugire kĩhoto mwanya, bitina mwanya. Ta rĩu ũhoro ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ waritũhire. Ngathĩti ĩrauga twatigie mwaka tũthurane, mathĩna marĩa mena SHA rĩ, nĩ ekũmanina na mwaka ũmwe? Very good question. Tondũ SHA yarĩ ũkũregister andũ ĩ, Thĩna nĩ rĩrĩ, kana yarĩ andũ magĩe na motungata, nĩ kũregister kana nĩ Kamaigua, thĩna harĩa ũrĩ, ona nĩ tũrerwo thĩna harĩa ũrĩ, you cannot finance a universal service when money is coming only from a few working people. Ndũngĩhota kũrũgamĩrĩra mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ andũ othe angĩkorwo ti andũ othe mararuta mbeca. Nyamũ ĩno yagĩrĩire gũthondekwo in such a way atĩrĩrĩ, Kamau, mũndũ othe no ahote kũrĩha. One. Na tiga gũtarĩrwo atĩ mbeca iria wagĩrĩire kũruta nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, no Kũringana na ũrĩa ũthũkũmaga. Icio ingĩ rĩ, thirikari ĩke top up. Kwĩrwo atĩrĩrĩ, no nginya mũndũ arute ciringi 200 kana 300, icio ingĩ toguo waiga ta ũrĩa kwarĩ tene. Rĩu rĩ, tondũ nĩ okire akĩnina rinda mama, nĩ ngathĩti ĩro igatini atumia nĩ wona ũrĩa marathĩnĩka thibitarĩ. Wenda kwenja atumia nĩ makamũigua atacenjia. Rĩu Njoroge wa Gĩthĩnji, pay slip yaku nĩ ũmĩrĩga? Mũndũ amĩona akaigua ũru. Ũrenda kũnjĩra ĩtacokio rĩ, ũgĩthiĩ gũthurana waririkana ũgeka atĩa? Warora mbeca iria ũrengetwo mĩaka ĩyo 4 kuma ingĩra. Ta rĩu tondũ nĩ tũrengetwo cia nyũmba rĩ, nĩ waheirwo nyũmba Kĩambu? Hau ha nyũmba nĩho hena ruo rũingĩ, rũrĩa rũingĩ mũno. Wĩ nyũmba wĩnayo? Tondũ no kiuge cia thibitarĩ ũrakĩrengwo nĩgetha igĩthondeke mũndũ ũngĩ, na Kamau, mũndũ no twarĩa twĩkagĩra ngari insurance ĩ, no ha nyũmba rĩ, Ta rĩu niĩ ndĩrenda ha neo nyũmba nĩ nyũmba ndĩ thĩna. yakwa. Niĩ ha nyũmba nĩ ndĩ thĩna naho. Ona niĩ ndĩrenda niĩ neo nyũmba Ha yakwa nyũmba nĩ tũtanathurana. niĩ ndihithaga. Na this I speak as a voter, ndira ti as a voter, I speak as a Ta mũndũ taxpayer. ũrekagwo. Yeah, as a taxpayer. Yes. Na Njoroge, nĩ tũneo nyũmba citũ tũtanathiĩ gĩthurano. Nĩ kũrĩ. Ai, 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 ai. Tũkĩrengetwo mbia cia gwaka nyũmba. Niĩ nĩ nyonio yakwa nĩ ĩrĩkũ. Haya, page 13 rĩ, Gachagua ararĩ kũrĩa ũkabi-inĩ. Ĩ, na kwamũkĩrwo mũno. Na ira nĩ mararĩire nyama yao nyama choma. Haha hena mbica makĩrĩa nyama choma, na ũkabi wĩ kũhĩhia nyama ĩ. Mũno. Nĩ wĩrĩga kũrĩa nyama ya ũkabi? Ndiĩrĩga mathai-inĩ. Ũngĩhĩhĩrio nyama nĩ ũkabi rĩ, hĩ gatakĩrĩ ũhoro mũnene. Rĩu nĩ ngũthiĩ Naroko. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Gachagua rĩ, Ngũthiĩ rĩrĩ, ararĩ kũndũ kũretwo Naire Naire Naire. Naire Ngare. Nairengaria. Nkare nĩ ngũthiĩ Naire. kũna niĩ ndĩe nyama ta ĩno. Na araimagarĩtio nĩ John Methu, senator wa Nyandarua. Sekilenku nĩ senator wa kũndũ gwĩtagwo Kajiado. James Kamau Jimmy wa Mũrango, ũcio nĩ ũcio ũngĩkorwo ndũmũĩ no Ũcio Kamau wa Mũrango nĩ wa Kĩrĩnyaga, ndĩmũĩ mũno na kũrũĩra arĩmi. Senator wa gwitũ Kiambu ĩtagwo Karũngo wa Thang'wa, nake ararĩ kuo, na mbunge arĩa na mũmbunge ũngĩ ũramumagarĩtie nĩ John Salasia. Kaĩ ũkabi ũcinaga nyama na kĩ hihi? Nyonaga wakagia mwaki gatagatĩ, cigathecererio mĩtĩ ũguo ikahĩaga na ũrugarĩ, cihĩaga na ũrugarĩ. Arabu nyama ciao maigagĩra mahuti igũrũ. Yeah, mati ũhoro wa thani. Maguti akĩriguo ũgĩkũyũ warĩ ona tene. Kĩhuti igũrũ. Macoya. Ĩ ni akĩrĩ Na nĩwona nĩwona mũtongoria wa DCP nĩ acerehũra kahũtĩro. Ah, kwanja ĩ ĩ kahũtĩro kana nĩ mbaru. Ĩ nĩ tiho hau Haha nĩ kahũtĩro na rũbaru. mbaru ikorwo inyitaine. Ĩ. Na nĩ arerire andũ a Narok atĩrĩrĩ, mathi na mbere na kũnyitana kũgĩa na ũrũmwe, muoroto ĩkweheria thirikari ĩno ya Ruto, tondũ thirikari ĩno ya Ruto Njoroge rĩ ĩna mehia maingĩ mũno, gũkĩra njohi ya mũtu. Ũhoro wĩgiĩ economy nĩ yathũkire, ũhoro wĩgiĩ kwaga kũhingio ciĩranĩro, ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda, ikuũ cia andũ ethĩ, na ũmũthĩ Rigathĩ wa Gachagua kũratuĩka nĩ gũkorwo akĩarĩria bũrũri Ruto at 4. Atĩ nĩ egũtwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa Ruto akoretwo akĩruta mĩaka ĩna, including what he said the administration had delivered and what it had failed to achieve. Mĩaka ĩna, no mĩaka ĩrĩ harĩ yo ĩna rĩ, Rigathĩ arĩ deputy, nĩguo kana tiguo? Eh? Ĩ ndarĩ deputy? Ĩ hakuhĩ ĩrĩ. Ĩ, ĩ? 23 na 24. Ĩ arĩ deputy. Ĩ. Koguo agĩtwĩra ũhoro wa Ruto at 4, Ĩ. ĩrĩ arĩ deputy. Deputy. Kĩhoto mwanya na fitina mwanya. Haya, tũthiĩ page 30. Page 30 nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Wakiri Kagucia. Nĩ akinya. Na nĩwe mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũkũrwe-inĩ. Nĩguo, ĩ. Nĩ arĩkia gũkinya gũkũ. Ndona njamba ĩyo Na ndakwĩrire kũrũngara mũno. atĩrĩrĩ, ũcio hĩndĩ ĩrĩa ũnjĩraga andũ nĩ arata aku rĩ, ũcio niĩ ndũka wanjĩra nĩ mũrata ndigakararia, na nĩ ngakwĩra ii. Ĩ. Nĩ wathire kũmuona anyitwo? Rĩu rĩ, arata akwa na arata ake me hakuhĩ mũno rĩ, nĩ twakominikĩtaga. Mũtiathire? Aca. Nĩ gwĩtigĩra mũtikonwo na Kagucia, mũtingĩkuĩrĩria ha DCI. Ndĩrenda tũrĩkie na page 33. Oh, ngũrigĩtwo Page kaĩ twarĩ kwa 33. maĩ. Ĩ, page Ndĩrenda 33. twarie ũhoro wa rĩrĩ, kahũa. Kahũa nĩ karehe mbeca. Ĩ. Hĩ, hena ndũme haha, aya metagwo Alliance. Ĩ. Ĩ. Githĩ ndwĩ Gĩthĩnji? Ĩ, Gĩthĩnji ndĩmũĩ. Andũ acio na slope ĩrĩa ya Kĩrĩnyaga. Gĩthĩnji nĩ tropical. Ĩ, tropical. Eh. Nĩ marauga kahũa nĩ gokĩte wega mũno. Ĩ, kahũa kena mbia we. We we we. Thikũ ici nĩ we. mũrarĩma kahũa kega karagucĩrĩria mbeca njega mũno, kũrĩa rũraya. Gĩthĩnji ya Peter Gĩthĩnji nĩ mwandĩke haha. Nĩwe CEO Peter wa Alliance Berries wĩtagwo Peter Gĩthĩnji. Ĩ. Ehe. Rĩu marĩ atatũ ndũĩ nĩo ene kahũa. Hena Alliance mũndũ ũgwĩtwo Chege. Berries. Chege nĩ ũrĩkũ? Chege. Eh, John hena- Chege, a leading agronomist. Oh, ũcio nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma ũrĩmi wa kahũa Ĩ. kana ũrĩmi. Kwa mĩeri 10 mĩthiru rĩ, kahũa karehe 38 billion. Wow. Yeah. Na no tũrendire tũkũnia tũnini twa kahũa, koguo mini tũngĩongerera kahũa tũngĩongerera production rĩu, na kamwe ndĩrona andũ aingĩ mareka atĩrĩrĩ, nĩwona kahũa karĩa tũrarĩ nako tene, andũ mathiĩ magakarenga, One. magaciarithia na kahũa ka Makahanda. kĩrĩu. One, Ona ti kũhanda, ũkarenga harĩa thĩ, ũka graft, ũka graft na kahũa ga kĩrĩu karĩa kegwĩtiria mathĩna marĩa mekuo. Kahũa karendio nĩ quantity na quality. Very good. 38 billion, na nyingĩ ciacio Njoroge rĩ, ciĩkũ? Cirĩ o gũkũ Kĩkũyũ-inĩ. Kĩrĩma-inĩ. Rĩu nĩ ũkũnjũragia atĩrĩrĩ, ngwĩre arata amwe akwa, na nĩ arata akagucia pure dam, na tarĩu mũndũ anyandĩkĩra message haha ĩrĩa ndagweta ũguo, etagwo Mbũna. Mbũna. Nona mũndũ ũgwĩtwo Mbũna? John Kĩbũna. Wa harĩa Tũritũ Care Center, rĩu acio Nĩ arata amwe. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Lui. Nĩguo. Lui ũngĩthiĩ kũrĩa Gatũndũ South ũrie Lui, andũ nĩ megũkwĩra Lui no. Gĩthiĩ andũ a Gatũndũ geithĩkai, by the way. Rĩu rĩ, ta ndigĩra kĩũria ũngĩenda njũrie Mũhesh. Awa tũgũkĩmũria ũhoro wa kũrĩa kwao, kĩrĩa ndũ ona kũrĩa ona ciaca ici irerwo rĩ, nĩ tũrarĩkanĩire na tũraigire tũkwĩra andũ ma kĩndũ kĩrĩa kĩrorio rĩ, what have you done in the 4 years? Ona gũkĩragwo, ona mũkĩraga project, mũkĩũragia president ekĩte rĩ, ndĩ ona no ũkorio nĩ andũ a Mũkũrwe-inĩ kuma wa magũthura mĩaka 4 rĩ, nĩkĩ wĩkĩte, nĩkĩ ũngiuga wĩkĩire andũ a Mũkũrwe-inĩ? Ĩ tondũ to kuga one term kana two term, no nginya wonanie nĩkĩ wĩkĩire Nĩ atĩa andũ. wĩkĩire Kĩu andũ mũrie. aku, nĩguo nĩngũmũria. That one you can ask. Kĩhoto mwanya na fitina mwanya. Na fitina mwanya. Very good. Tũgĩcokereria mwĩroreri, tũkorwo na Mheshimiwa John Kagucia, mũmbunge wa Mũkũrwe. Mwarĩkania na Kagucia rĩ, ũkũndiga kũu Nyĩrĩ, tũkona mũndũ wĩtagwo Anita Thũmbĩ. Anita Thũmbĩ onake no waku? No wa kũrĩa kaunti Nyĩrĩ. ya Nyĩrĩ. Kagucia nĩ wa kĩama kĩrĩkũ thaa ici, kĩama kĩrĩa aratetera? Thaa ici? E mwena ũrĩkũ? E mwena United Alternative Government. Okay. UAG. No wathurĩtwo na UDA, no nĩ ndĩmuonaga kwa DCP, tondũ ona rĩrĩa igoti nĩ ndamuona na ngũbia na agĩũka agĩtuonia kĩara. Haya, gĩkĩ kĩmwe. Anita Thũmbĩ. Ĩ, onake no ũguo. Ehe. No mwena ũcio wa DCP. Nĩ arĩ nĩ akuma Nyĩrĩ, na tabarĩra ĩno nĩ Inoro rũcinĩ. Mũngĩcoka muge atĩa ũngĩ? Atĩa? Kemenyithia, kemenyithia. Tũritũhĩte nĩ tũrakũreheire mburoti cia raithi iria tũrakwenderia 380,000 warĩha cash na 430,000 warĩha na installment. Gũkũ nĩ Joska Koma Hill. Ploti ici twetũrĩte 50 by 100, nuthu ĩka na ĩka ĩmwe, na ciothe nĩ tũrahe andũ mwaka ũmwe kũrĩha. Mũgũnda ũyũ wĩna thitima, maĩ, na kuma Kangundo Road nĩ ndagĩka 10. Ũrehwo site visit nĩ o mũthenya na nĩ free. Na mũgũnda ũyũ wothe wĩna title. O buroti na title. O buroti na title. Waruta mbeca icio nuthu nĩ tũragwĩtĩkĩria gwaka. Thimũ nĩ 0798 555 444 kana 0724 999955. Ee Mungu, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuniamsha asubuhi. Asante kwa baraka na neema zako. Asante kwa wema na fadhili zako. Umekuwa nami kwa mazuri na mabaya. Niwezeshe nikupende zaidi, nifuate ahadi zako, kwani uko na mipango mema kwangu. Amina. Dial star 811 star 404 hash to get E Mungu as your skiza tune. Kuri andu me mentality nginya ya kuiywo. Mundu ukoragwo na pessimist mentality, koguo andu amwe kiria marabatara ri ni gucenjia meciria. Iyo niyo limitation iria nene muno twinayo uhoro wa digital. Nigetha ona information yaku ndigathie na kuu nja ri, hindi ria urahuthira mitambo iyo ri, tigaga kuhuthira public wifi.